Iria rĩa Naivasha rĩkoragwo rĩrĩ gĩthima kĩa mwĩhoko kũrĩ aikari a Naivasha na icigĩrĩra ciakuo, kuona nĩ kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ arĩa marĩroraga igũrũ na kũruta mũgate wao wa o mũthenya na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Iria rĩrĩ nĩ rĩheanaga mĩeke ya wĩra kwambĩrĩria arĩa mategaga thamaki, ene mĩkawa, arĩa matabanagia mĩhang'o ya kũrugĩra arĩa macera kũu, nayo ũkui harĩ ageni gatagatĩ-inĩ ka ĩngĩ. Mawega maya mahota gũkinya gaturumo angĩkorwo makinya marĩa mabatie gũkinyũkio matigũkinyũkio kũhonokia iria rĩrĩ na gũteithia andũ 28,000 arĩa mehokaga iria rĩrĩ. Manewa nĩ tuĩ nĩyo ĩtũheaga gĩcunjĩ kĩa 80% thĩinĩ wa njũĩ iria cikũrũkagia maĩ Lake Naivasha. Na ũrĩa maĩ maranyiha noguo kũgĩa na thĩna wa thamaki ikaga. Na wona thamaki ciaga igacũngĩrĩra andũ gũkorwo matarĩ na mbia kana matarĩ na mawĩra. Mũcemanio-inĩ wa gwethera thĩna ũyũ kĩhonia gatagatĩ ka arĩa mohĩgĩrĩire ciĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, maugĩte ndemu ya Malewe ĩrĩa ĩheaga iria rĩa Naivasha maĩ nĩyo kĩhumo gĩa thĩna ũyũ ũrĩa umanĩte na ũtemi wa mĩtĩ na kwaga kũhandwo ĩngĩ. Na maĩ macio tũhandagĩra mĩtĩ ĩyo nĩgetha maĩ moke Naivasha. Tũngĩaga kũhanda na mĩtĩ ĩyo ĩkũre, Lake Naivasha nĩ gũthira ĩgũthira. Tondũ gũtigũkorwo kwĩ maĩ marĩa maroima upper catchment moke gũkũ. Ũrĩmi wa mahũa na mĩhang'o ya wonjoria wa makĩria ya kambuni 30 nĩ kũhutio iria rĩrĩ rĩa hoa. Mũndũ ũtegaga arĩe no nginya arĩe kũrĩ irio kana gũtarĩ. Na koguo tũkona hena gathĩna thĩinĩ wa insecurity. Ataaramu aya rĩu mendekithĩtie kũgĩa na mũbango ũngĩ wa kĩhumo kĩa maĩ marĩa marĩrehaga maĩ iria-inĩ rĩrĩ, na kwaga ũguo ũhandi wa mĩtĩ ũthingatwo ihumo-inĩ cia maĩ na mĩtĩ ĩyo ĩgĩe wa kũmĩtungata. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.